Ni muthenya umwe tu muhituku kumarira Moumirira ma utari wa andu marekereirio ni ruhonge rwa ndari guku bururi-ini na ndereti igi Moumirira maya ndiri yahwa. Atongoria matiganite matikoretwo magikinyithia ruhonge ruru thi makiuga ni makungeirio wara kuona ithaburi andu nirabatiririo thiini wa kaunti imwe na kuo kungi ithaburi rigicokio na thi makiuga hari mubango imwe cia kaunti wathakirwo karata inde githurano gia 2022 na hoga-ini wa kigina icigo-ini ngurani guku bururi-ini. Namba iria ciathomirwo hindi iyo ingi ni irathomwo riu ni ta gutarongereka andu ni tandu mataciara na yeti matandisi tucihoire andu uko tutina thina wa kwa guciara koguo ni kindu turenda kuga ta governor report yo tutiretikanira nayo ya population ya Nyandarua county na no twende cokirwo ringi na tuonio tugwita andu Kenya Bureau of Statistics matwire mataranire atia nigetha tuone haria kuroi mahitia mari niguo namba icio githondekwo. Umuthi kaunti-ini ya Nyeri ino ni ndereti ya tinda ngayukano ya kimiario ikiyumiria gatagati ka gavana wa kaunti no Mutahi Kahiga, Speaker wa bunge ya kaunti no John Kagucia na mubunge wa Mukuru-ini Anthony Kiai iguru rigie ndereti ino gavana na speaker makiuga ni maiganire na Moumirira maya guku Kiai akiuga hari karata irathakirwo. Nie ndingikorwo na bara na undu ucio kiria ingenda kuga ni atiriri thina uma ati andu ai namba ĩrĩa tura expect ya Nyeri county ni milioni ngiri 850 indi igana ta riu rimwe ria 50 ni riria riri Nairobi amwe ni aria mari Thika aria angi ni aria tondu anake matikindagiria guku aria mara complain mena mahitia tondu uria utaranio urekirwo na machine urekirwo uri digital na no njuge kibururi ungirora ere yaingirite miaka 10 mithiru ni rathondekirwo thiini wa ndarania ya rita riri. Gicigo kia Mukuru-ini ni kimwe gia icigo iria ikoretwo ikimurikwo na njira nene gugituika ati ciota gukaninwo na mihango ya kurora mihaka guku bururi-ini ya mbiriria riu Kiai agiteta na kuga ithaburi riria rirarekereirio rigi namba ya muingi kaunti-ini ya Nyeri tiriama. Tingikorwo miaka 10 ati andu a Mukuru-ini tuciarite andu 10,000 tu na ndarora guku maternity ni kuyura yurite ndarora guku ciana na tari gukirwa guku nja ni ciana nyingi warora governor hindi yo ari na twana twiri riu na tutatu warora speaker haha ari na twana twiri riu ni ongereire koguo turi ingi koguo ndiretikania na ithaburi riumite kuria gwa census. Ni wega wananchi mamenye atiriri kwehererio constituency ni kwehererio mbeca cia bururi uyu tondu akonta constituency teno ni heagwo milioni 100 ikahitukira wabici ya MP riu gutuika ni twehererio ri no nginya twirwo gitumi. Mateta otamaya ni mareketie kurekererio ni atongoria geta gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia, gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati na murunawe wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki aria mehitete guthii igoti-ini kuinyirira Moumirira maya matianirio na miang'o ingi utarani ya mbikwo. Mihango ya utarani wa andu itabanagio thutha wa miaka 10 guku bururi-ini na Moumirira mayo mahuthikaga kumenya kigina kiria gibatie kugairwo gicigo kina gatagati ka maundu mangi.